Kwirwo mugwanja aria marekwirwo makoretwo magitua mutongoria wa bururi na kuiya onjoria makiria ma shiringi milioni 80 makamenya kana ni makarekererio na bodi muthenya wa rucio. Hiyo ilikuwa bahati mbaya, ile namwambia Sandy ndakuchoma. Mwana wa miaka 12 arahonia nguraro cia gucinwo na mai mahiu ni nyina mumuciari akiuga ne kumuruga mitugo aramurungaga. Shifo na MCA amwe na wa escarpment mwena wa Lari kumenererio ni aikari thutha wa guthukangia tafarira yao ya mai undu uria utigite aikari matari na mai. Na tafarira-ini itu ya mwireri umuthi turarongoreria James Maina uria ni muthondeki wa mahiga ma gwaka.